Ona tu mũndũ by the way angĩkũrora ũguo erwo atĩ ũyũ nĩ MC Gĩtoero. Ah. O ũguo tu. Ah. Ega. Na njũĩ arĩ mũndũ wĩ nyama. Arĩ gacogocogo gaka mũndũ. Mũgoco wa mwana. Mũndũ ũcio nĩekũmera. We o ũguo tu. Ĩĩ. Na no ũigua kwarĩria maũndũ matarĩ mega. Ĩĩ. Ũigua mbia gũkwĩra rĩu rĩ. Atĩ ndaigua nĩwe Gĩtoero. Ĩĩ nĩ niĩ njĩtagwo MC Gĩtoero. Kaĩ kameme mũtarĩhagwo. Nĩkĩ ningĩ? Ndangĩhĩnja mũno. Ũkamwĩra ĩĩ ũcio nĩguo mwĩrĩ wa Mwĩrĩ wakwa ũkohana ũguo. Ũthiĩ mwĩrĩ nĩ kwaga irio. Aca. We ũrona ahana ũguo. Aca. Niĩ no ngwandĩkĩre irio ta mũirĩtu wa wĩra niĩ. Ĩĩ. Anjĩigua ũhana ũguo. Aca ngohana ũguo. Ĩĩ. Wega kwĩra atĩ angĩ wagĩkĩra mĩbuta ta ĩyo. Ai nĩkĩ ũtakĩrĩ mũru mũbuto? Ũyũ mũbuta wa mũthemba ũrĩkũ mũndũ ũrutaga wĩra gwa kameme kamũtarĩhagwo. Nĩ tũrĩhagwo mũbuto ti mũru. Angĩ mĩbuta ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ andũ akĩrĩa. Akĩ ningĩ. Arĩa makoragwo mandĩkĩtwo kũrĩa gwa kĩrĩa gwa gũthondeka makongo.